Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra mũbango wa arutwo a grade ya gatandatũ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩguo mambĩrĩrie gũcagũra thukuru cia sekondarĩ iria makenda gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩao kĩa mbere kĩrĩa kĩũĩkaine ta junior secondary mwaka-inĩ ũkĩte wa 2023. Thukuru 8,890 cia sekondarĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ gatagatĩ ka iria arutwo maracagũra, na hamwe nacio thirikari nĩ yongereire thukuru 983 cia andũ kĩũmbe cia mũthingi na cia sekondarĩ iria irĩkĩtie gũthondeka mĩeke ya arutwo gũthiĩ gĩkĩro gĩkĩ kĩa mbere gĩa sekondarĩ. Mũbango ũyũ ũratwarithio o ta ũrĩa arutwo a kĩrathi gĩa kanana makoretwo magĩcagũra mathukuru, o tiga rita rĩrĩ mũrutwo abatiĩ gũcagũra thukuru igĩrĩ cia gĩkĩro kĩa bũrũri, igĩrĩ cia gĩkĩro gĩa itarũ, igĩrĩ cia gĩkĩro gĩa kauntĩ, igĩrĩ cia sub kauntĩ na igĩrĩ cia andũ kĩũmbe. Mũciari arĩ na freedom ya gũthurĩra mwana kana kũ allow mwana athiĩ na mbere na gũthomera in a private school or in a public school, depending on their capability ya mbeca iria mangĩkorwo magĩtio in form of fees, kana ona proximity ya kũrĩa mũndũ araikara. Aciari nĩ matarĩtwo gwĩtĩkĩra gwĩciria ũhoro wa thukuru cia kũinũka nĩguo ona mahote gũthiĩ na mbere kũgĩa na ihinda rĩiganu rĩa kũrora ciana ciao, kuona ũkũrũ wa mĩaka yao no mũnini. We cannot say that junior high school will only be in day schools, but the majority of them will be in day schools, the great majority of them. The better for these learners makorwo me day school, nĩgetha mathiĩ na mbere na gũgĩkũra marĩ hakuhĩ na aciari. Nginya research nĩ yonanagia, tiga nĩ ithuĩ twendete gũtwara ciana mũno boarding rĩ, developed countries do not even have boarding schools, marirayaga on day schools. Wa bata mũciari kũmenya nĩ atĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩa mbere gĩa sekondarĩ arutwo megũthiĩ na mbere gũthoma nĩguo mateithĩrĩrio gũkũra na mwerekera ũrĩa mangĩenda kuoya kana kĩrĩa mangĩenda gũtuĩka thutha-inĩ, na makinya gĩkĩro gĩa kerĩ, nĩkĩo senior secondary, no magathura thukuru rĩngĩ nĩguo mũndũ athiĩ thukuru ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthomithia kĩrĩa agakorwo atuĩte kũrũmĩrĩra. By the time mwana ũcio arakinya grade 9, which is the end of junior secondary rĩ, nĩ tũkamekithia assessment ĩrĩa ĩkahota kũ determine mwana ũyũ rĩ, aingĩra senior secondary rĩ, agũthiĩ pathway ĩrĩkũ. Nĩ gũgakorwo na pathways ithatũ: harĩ pathway ya sciences, harĩ pathway ya humanities, na harĩ pathway ya sports and arts. Mĩhang'o ya arutwo gũcagũra thukuru yahingũrirwo tarĩki 15 mweri ũyũ wa kanana na ĩgũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 rĩrĩa ĩkahingwo. Mũgarũ na ũrĩa arutwo marĩkia kĩrathi gĩa kanana marageragwo tu na marks iria magĩa KCPE, mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ igeranio cia bũrũri iria arutwo aya makoretwo magĩka grade ya kana, ya gatano na gatandatũ igakorwo ikĩhe mũrutwo gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa marks harĩ o kĩgeranio, nakĩo kĩrĩa kĩa mũthia arutwo aya magaikarĩra gĩkorwo gĩ gĩcunjĩ kĩa 40%. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.